Thukuru-inĩ wa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo namba ya arutwo aya marekinyĩtie rita rĩrĩ mũndũ akĩgeria kwĩyethera tigiti wa gũkarũgamĩrĩra thukuru wake gĩkĩro-inĩ kĩa Afrika na iria igakorwo igĩthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Thank you. Brandon Muremi, thank you very much. Na thutha wa ngumuthurano iria irarĩ nditũ, arutwo 10 kuma thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maregatĩra tigiti wa gũkarũgamĩrĩra bũrũri. Twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kunyita kana kweroka ciana citũ irathiĩte competition Central Province Kenya National Chess Competition irarĩ thukuru ya National School ĩretagwo Mang'u High School, na ciana icio nĩ irekire wega mũno tondũ out of 46 ciana 11 kana 11 na mĩinũkia certificates marĩa ahotani a Kenya yothe arĩa megũthiĩ kũ represent Kenya thĩinĩ wa Africa Championship Chess Championship ĩrĩa yathiĩ bũrũri wa Uganda kũrĩa Kampala. Nĩ mũthako ũiyũkĩtio nĩ arutwo a ikĩro itiganĩte kuma grade 2 nginyagia secondary-inĩ. Ataaramu a mũthako maugĩte atĩ nĩ mũthako ũrakorwo ũkĩhingũra meciria ma arutwo na njĩra nene, kuona atĩ nĩ ũnyitaga itemi nene harĩ gũcaria anja kũrĩ arutwo. Chess nĩ activity ĩtũmaga ciana igĩe na confidence in themselves na kũbirwo gũtirĩ ũndũ ũrĩa matoĩ ũgũka mangĩremwo nĩ gwĩka, na koguo mine kana wakwa no gũcokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ mothe above all what we do nĩ Ngai ũtũbotithagia. Tondũ ciana ciambĩrĩria mũthako nĩ tuonete ma improvete mũno kana mageka wega mũno ta mathabu na sciences na critical thinking gwĩciria na ihenya mũno ukona nginya performance ya national examinations nĩ iroka wega mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thukum.